neno nawe Jehova. Ngai wake gokona tukiawe kama gokona chama yako. Tukatawa kuno wali athĩnjĩri. Tuarega marekereria. Maro ciara Idrisia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wale wanahudumu pamoja na wao chukua mikono juu. Bwana unatenda dokuma kwa ministers. There will be power in whatever they do in the house. There is power in the blood of Jesus. Kama hoyo ndio makati gatana gataishi. Makati yake kusaidia hayo. Makati ya yote ndio watu gatana. Makati karo kama hado wale mambo ya kusalani. Kai wako kama huyo. Lakini sasa yako Kristi. Na tugataishi baba. Uneko matoma. Unataka magatuka. Ndio wale toya kaide. Kai mwana. Wega wakai romo mera moro atekeka family jogu tera jogu mera miri ya bale kuite na bale moyo na mama kimu mera kata moreti mama mora ndio na go ye and break the walls, go and win, go and heal the sick, go and break the chains of curses, go and change your families, go and bring riches to the poor, go and bring favor to the cast, go and bring the hope to the hopeless. Yes. Do you have any bishop here remaining with me? Continue praying. Ona meri yoyo kekai roho mutheru wigo kugithamaka roho mutheru wigo kukiaria roho mutheru wigo kukiambararia ritwa ria kulika tulirogocwo. Thank you Ngai tondu nirotwira munene muno Ngai muthenya wa muthi Ngai wale mari muoyo ugicenjia mari tumasana ici ugika undu mweru iguru ria miturire yao ritwa ria kulika tulirogocwo. Uthamaki waku ni gutwahoya uke amuthamaki woka roho mutheru wa Ngai ni uthamakaga uthamaki waku woka unina uthamaki maria mangi hinya uthamaki waku woka ni kwaraniria waragiriria mundu uthamaki waku woka ni kuhora mundu uthamaki waku ni mutwahoya uke Jehova twahoya uthamaki waku roho mutheru wa Ngai
name of Jesus. Can you sit down? Remove the pastor's move kidogo, ladies. Pastor ladies, move kidogo, mwache kamera. Bishop Jane kuja na huku. Asante. Naomba nipewe microphone kwa hawa na ninaomba vyombo vile vimenyamaza kimya. Niko na maswali machache. Nataka kuwauliza maswali machache tu. Naomba microphone kwa wao wawili. Kama nataka muangalie midomo yao wanavyonijibu. Mary and Mary. I don't know why you are both break protocols. I don't know. But kwa kweli mimi ni mzee. Si kweli hiyo? As a father, nataka kuuliza haya maswali. Mary and Mary. Ni witikirite hatari gata. Ati wewe mwene wewe mtoto kataini wa Kristo na wa visheno ya evangelism. Mtanijibu kwa sauti ya kutosha. Microphone is sawa hizi. Just one mic. Mary Lincoln. Mary. Asante. Swali la pili. Ni mugwitikira na muthingate ritana riri mukihokaga Kristo na wathiki. Ni mukwihotha kuhoyaga na guturia kirira kia uma mukirutana mukihena uhoro wa Ngai na evangelism. Ni muriaragiriria mukirutanaga uhoro ria mwega mukirutaga meciria ma andu gwathika na gukurwo na thamiri njega mutekwa mukirari haki. Ni murutaga wira mutari mushahara. Na tondu Paulo augire thie akira Timotheo, work in the season and out of the season. Are you ready to work in the season and out of the season? Mugirathi kundu muhujio mwa ria kuheo fea mukanegena. Ni mugwitikira kuhota indo cia wira na ile mukuhe thutha gutungata Ngai. Ni mugwitikira kumiriria bara ile jamarigano wa Kristo. Ni mugwitikira gukorwo mutari kwanyu muciĩ urugari-inĩ wa marĩrĩ manyu na comfort ya nyũmba cianyu mumagarĩtie ũhoro kũndũ kwĩna thĩna bũrũri wĩ bara na kũndũ kwĩna thĩna na kũndũ staff na kũndũ kwĩna fraud na kũndũ kwĩna andũ manyamarĩte. Nĩ mugwitikira kuma nja itũra mũgathĩni hamwe na Kristo. Nĩ mugwitikira kũruta wĩra mũnyihĩtie rungu rwa mũtungatĩri wanyu. Nĩ mugwitikira commitment na commission ĩrĩa mwaheo. Nĩ mũrĩnyihagia harĩ rĩtana na ũtungata wa kanitha wa priesthood fellowship. Nĩ mũrimagaragia kumonja kana kũgitĩra marĩtwa manyu ũhoro-inĩ wĩgiĩ kanitha na ũtungata na rĩtwa na mũtungatĩri wanyu na mũthikabu wanyu. Nĩ mũrĩteaga atongoria a kanitha na athĩnjĩri Ngai arĩa anene kũmũkĩra na arĩa mamũrĩtwo mbere. Nĩ mũrĩteaga watho wa bũrũri wa Kenya. Mwathani Reverend Bishop kwenda kĩrĩgĩra kũmoria nĩ ndamoria ciakwa kwĩkĩrĩgĩra kũmoria. Mary na Mary nĩ mũrĩtungatagĩra Ngai kũrĩ thĩna ona kana gũtarĩ. Nĩ mũrĩtĩkĩraga kũrũithio nĩ katiba ya kanitha na mũthĩnjĩri Ngai wanyu. Nĩ mũkwĩneana kũrĩ andũ aya ta magongona matheru na marĩ muoyo mũtungate hatarĩ na mũcara. Ngai aromũrathima. Thank you very much. Pastor Ben. I don't know more than you. Sina siku na ndeta cia Ngai. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ wagi wa toro na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ kũhutia kũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ mũritũhagĩra. Ningĩ mwaheo wĩra wa gũthiaga mũno na rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga kwĩ andũ makũritũhĩire. Ndũndĩmũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkumagara nĩ mũrĩiguaga atĩ ndigacoka rĩngĩ gũthiĩ gwĩka makrusade kana gwĩka mĩcemanio ĩrĩa ĩkagwo mĩciĩ-inĩ, nĩ mũrĩiguaga mũmũrĩte. Ndamũhoera Ngai arotuĩka mũgũteithia. Shirwa GP please. Handũ-inĩ amũrĩrwo ũka ũnjũrĩrie andũ a Shuri iũkĩra kũmoria as they take their oath. When you are failing me today because I told you to give these people oaths and they sit down, oaths and church together, I still see they don't have. Mary na Mary mũrĩtĩkagĩra kwara mũtarĩ toro nĩ tondũ wa kũhoya
kuria mũrathiĩ kũhunjia na kuria mũrathiĩ gũtungata nĩ mũkwĩrutĩra nĩ mũramenya ũtungata kuria mũraingĩra ti kũhũthũ nĩ mũrĩhoyaga nĩ mũrĩtĩkagĩra kwĩyuma irio kũhoera ũtungata wa Ngai witũ amũrathime. Thank you, Shiro. God bless you. Mrs. Bishop, kindly come here and challenge these ladies with some questions. This is part of oath. And please do it very quickly. The Holy Spirit of God is ministering to them. I'm waiting for the oath. Mary, praise God. Amen. I'm happy for you. Nilikwenda kumwona sheria Bishop, but I don't understand what God wanted. Tulijakia kujemona wao mothe, nikiwa tulijiria Wednesday last week. Ate gai obaga, mubwani obaga nyoko. Oba eka kuma shepirere, no ahutagira nyoko ya teka shepirere tani, rega yake getikia. Nenda kwa ile ndoa meha homothe. Andũ no kone mwe challenges ciao no kone mwe weakness ciao no kone andũ matemo monire makorire makĩombwo makĩobekete matuĩka kĩrĩa marĩ no mũthĩ ndĩrenda kũma represent as their mom ndĩmonie kĩrĩa Ngai amatua kumanagia na mũthĩ mone Ngai nĩamatua kĩndũ gĩthaka Ngai nĩamatua ndungata cia Ngai Ngai nĩamatua kĩrĩa eriragĩria magatuĩka ale mwaje mwombeta mwa makoreta tiho mari umuthi me haria Ngai endaga matuike ngo muhoera Ngai muno amutorie na mutuikira ndaga mutuike muthi na mbere na mwetekere kanitha na mwetekere gutungatira Ngai. Despite the challenges, I'm working with you. I love you so much. Thank you. Asante. Thank you very much. Naomba two ladies pastors. About the Betty. Betty napotea sana leo kwa kazi. Bishop Jordan kwa kufanya mambo gani? Stand before one of them. We have the call you okay. Simama mbele ya mmoja wao na yeye anataka kusimama. Songa kwa ule kabisa. Nataka pastor mwingine. Paka. Pastor yeye ana pastor lady. Yeye ni bishop anataka ni Margaret simama mbele ya wewe. Microphone ni show yo shihera. Shishokeria mbele yenu. Na hapo ni mkwani. Enda makone ndo somani okolas banyita na mokomao. Bishop Paina, I want to pray. I want you to pray for these scholars. Ega na mahubu. Yes, you can continue. Thank you. Ngai nehende muthigari waku akwikirwo kiraudi nigetha rĩrĩa rĩothe ariumagaraga rũtuĩke rũthiĩ wega rũgĩe na kĩmenyithania na Jehova nĩarĩrũgamagia itu rĩa mbura rĩa rũhuho rĩa ndwari na rĩgatuĩka rĩa kũrũgama akĩgagũthaiga ena kĩrengeri gĩkĩ arĩkĩo kĩraũri kĩa wĩra waku Ngai karũgamia ũru karũgamia ng'aragu karũgamia ndwari karũgamia mbara karũgamia maũndũ mothe marĩa magakorwo mamũkĩrĩire either nĩ mũtĩ wa mbara agekĩra kĩrengeri kĩu gĩtuĩke kĩraũri wĩra-inĩ waku Ngai ũgetĩkĩra baba ũgetĩkĩra kũmũigua ũgetĩkĩra kũmategera matũ kumanagia na ũmũthĩ nĩwamamũrania na andũ nĩwamatwara makinya mũgwanja mbere nĩwamamũrania na andũ aku nĩgetha mwaranagĩrie o ta ũrĩa mwaranagĩria nĩũkĩaranagĩria nao tondũ rĩu nĩwameherania na andũ arĩa othe maratũranagia nao na wamacenjeria rĩtwa rĩu ti ũrĩa maretagwo o ta ũrĩa Jakubu acenjeirie rĩtwa agĩtwo Isiraeli kĩrengeri gĩkĩ kĩramũcenjeria rĩtwa na agĩetha rĩtwa rĩngĩ rĩerũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima kwambia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho nĩtuge amen. Bwana wabariki.
Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ici nĩ nguo cia kĩgongona mũthamaki wa gũtũũra. We waririe na Haroni ũkĩmwĩra ekĩragwo nguo ici imũthakaragie na imũtuage mũndũ mũnene. Rĩu na ũndũ wa hinya na maguta na rũtha rwa ndagĩtarĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi nĩ kũtherithia nguo ici na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Nĩ gũcitigithũkania na kũrĩa itumĩirwo na ikarĩrio maũndũ maingĩ. Ndacitua theru cia kĩgongona. Nguo ici ndungata ici cingĩgekĩra igĩthaithanĩrĩra arwaru, Jehova Ngai ũngĩkaigua. Kũngĩkagĩa ũru bũrũri-inĩ witũ mangĩgaciĩhumba na nĩgetha mathaithane ũru ũyũ Ngai nĩũkehera. Thengio na nĩ tondũ wa mũtharaba ũyũ Mwathani nĩ marĩtuagĩra thĩ cira, ona ndĩngĩkamatuĩra cira. Mũtharaba ũyũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ũrĩtũmaga kũrĩa marĩingĩraga gũkagĩa na itwanda na gũkagĩa na gũtĩĩka. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndacitherithia na ndaciamũrania na matonye mothe marĩa mehumbagwo ndacitua cia ũthĩnjĩri rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, ndacihoera na ndaciamũra. Amen. Nĩkwenda na ndocio marũgame na igũrũ, na nĩkwenda atugatĩrisha mahangu Pastor Betty mwehere mbere yanyu yao mũke na gũkũ kindly mũke na gũkũ kwenda other ladies pastor mathiĩ mbere yao, other ladies pastor other two good marũgame mbere yao na maneo nguo nĩgetha manjie kũmekĩra. We did the readings, we are not repeating. Twende hiyo na mambo. Elohim,
you give me the space to come there after kukava wega pio kundu maguta ma masheko utia kueo na nishifio. Pastor ladies kindly make sure simama hapo na kata kukabidhi hapa. Mimi nilichokuwa ni reverend between mimi na wewe na hawa kuna level nyingi sana. I don't need to ordain them. I have ordained them but I don't need to anoint them. Kuna wengi kati yangu na wao. You have to do this yourself. But I give you the whole of oil with all the anointing and favor. I give you in Jesus' name, anoint them. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, anoint their hands. In the name of the Father, I tell you, my prayer, they want to turn again. What am I going for? Invoke, give them the power and the anointing. Let's continue interceding. Let's continue intercession. Please do that. Not singing, intercede. Pray. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you, the Father. Wakati kata siaku
Jehova kiboko nasema tini itwe kama nekondo wa higa na hudra higa wa maguta wewe watetire wewe waduire wewe wazitiregia maguta na toma dukate na toma florine na florina kuraya yote netamu ine aone gaidi kiboko na ine kuya mwodi ya karogana anetekereka I anoint you today. I anoint you today. I anoint you today. I anoint you today. In the mighty name of Jesus. Receive power. Receive now. Receive now. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, in the mighty name of Jesus. Kiboko na kematu. Zeno uhote. Mama mi. Wewe ina Musa siara ne. Dole amale botega ya kondo tukata. Wewe la siara na kiwangona imemeto. La siara tukata sia hata veteri. La siara tukata sia idristu. Oda maro siara ko tukata imemeto. Dato maro imemeto. Maro dio makauji. Maro dio korenda na kina. Maro tekele kadoto. Maro tekele kafuri. Maro tekele kadoba. Mage kaigera moto moko. Yodo wa mbori wa maguta. Mage tondo wa ina wa kibogona. Kule makaigera wa moko. Ayo washo makahona. Kule makaigera moko. Makahona. Kule wale toya Yesu. I'm here to declare today. I'm here to declare today. Let the Spirit be today. Let the Spirit come upon them. In the mighty name of Jesus. Wewe unakulekelea. Yokamurane. Yowaturukate. Yokaruta magogona. Okekaho yako. Makahona. Okekaho yako. Makahona. Receive now the power. Receive now the Spirit. Receive now the power. Receive the Spirit. The mighty name of Jesus. Kayu wako. Karibu bikabu wako wakitiregia maguta. Bikapukire. Wewe dukataja siamuroha. Ote mari ikobi. Kayu wake gongona na matumama. Magatuka tende yote. Magatuka tende yote. Magete kirike. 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 In the mighty name of Jesus. Ndio wako jana na wewe Jehova. Kai wake gongona tukiawe kama gongona kama yako. Tukatawa kuno wali abete. Yes. Tuwale kama lekereria. Maro siara idristi. Pinde wale tole ya Yesu. Wale wanahudumu pamoja na wao, chukua mikono juu. Wadani. Unatenga dokuma kwa ministers. There will be power in whatever they do in the house. There is power in the blood of Jesus. Kama howe no dohu. Maki atugatana dukataishi. Maki adi meke kusedi hayo. Maki adi ayofi kwenye watu ukatene. Maki karo kama hado home maro leke musalani. Kai wako wapama hove. Maki kizadi ya korosi ya Kristi. Na dukataishi murabaki. Yuneko matoma. Murabale magatukate. Wende wale towe kaide. Kai mwana. Na kai yohomo dhuru. Amen. Ainda ninguém dois anos já quer. Ego dio coloca ego ego. Valei rodile de buena vague. Agende lo que caigo con la. Ya poco la veo cuatro manas. La calle aguada y la polilla. Ego dio coloca ego ego.
Reverend Mwangi Zakayo ndenda gukuhe maguta maya nigetha ukomissionie andu aya umahe hinya umagithire guku kwa uyu maita matatu so that you may commission them. I'm your bishop, so I give you the anointing that I carry it through. I told you have a long way to go. Hold it vizuri, shika vizuri, ingisha mkono wako ndani your right hand uko kwa ulio kule. Good. Like your microphone, give up the mic. Asante. Itakuwa kudeda akulino kwaya twekire faulu agetuo moira kivuko kitu na Paulo atuo